Hello, hello, hi, hi. Tugacokereria ringi thiini wa ikereka ringi ria cararuku kuria tukwaria maundu manene na njira ndaya maundu megie utongoria wa atumia, utongoria wa bururi, utongoria na tutithimitetwo kuria atumia tondu atumia mutumia ni mundu tori ungi na ngakiona twina Gladys Chania, mama wa nguvu, Lady Jerry na tukiri na Julia Shege. No mbere ndaya ri makiri marutwo ku 10 airetu aria marambagiriria kigeranio gia KCSE kiumia giki ni marekire kigeranio thibitari-ini itiganite guku bururi-ini thutha wa kuheo ciana. Kurumirira riboti ino, Minister wa Githomo Amina Mohamed ni ahinyiririe kuga ati gugutabanio uthuthuria na aria mahirite arutwo aya ndaka na mahu kuoerwo ikinya ria kiwatho. U ni thutha wa arutwo 9 hari 20 kugia ciana magika kigeranio gia KCPE, undu uria Amina augite ubatie kwing'ethanirwo naguo. Wangui wa Muiruri ari na riboti yo makiria. Thutha wa kigeranio gia KCSE kwambiriria, arutwo makiria ma 10 mekire kigeranio thibitari-ini itiganite thutha wao kuheo ciana mbere ya kigeranio. Kaunti-ini ya Narok makiria ma arutwo 30 maya gwika kigeranio kiao kumana na kuohanda na angi gukorwo mahikite. U ni kuringana na County Commissioner wa kaunti ino George Natembea. Kaunti-ini ya Kitui ni arutwo na aria marokire kuheo ciana, atatu ao thibitari-ini ya Mwingi level 4 na umwe thibitari-ini ya Kitui level 5, kuria murugamiriri wa mathomo kaunti-ini ino Adano Salesa augite gutiri na muhingo ungi matunganire naguo. There are a few cases of indiscipline with the students, and we are also blessed with a few children. A few girls gave birth, and all the arrangements have also been done. Kaunti-ini ya Murang'a airetu eri nio magiire ciana sub kaunti-ini ya Gatanga na ku kaunti-ini ya Kirinyaga muruto umwe niwe oheirwo mwana. Kaunti-ini ya Baringo arutwo eri marokire kugia ciana no mihango ya igeranio no ithire na mbere hatari muhinga guku na warutwo angi eri magikira kigeranio thibitari mari arwaru. In the wards, we also have isolation wards. So they are in 2 side rooms in the wards. Give exams to 4 candidates. Where one was operated and she's under recovery, but the condition cannot allow for the student to do exam in school. Na kuo kaunti-ini ya Wajir, murutani munene thukuru-ini wa secondary wa Habaswein ni aikirio ngono thutha wa kunyita muruto uria ugubati gwika kigeranio kia hinya na kumuhahama kimwiri. We wish you well. Okay. Minister wa Githomo Amina Mohamed ni acakaite wongerereku wa ciana nini kuohanda na kuria ugite uthuthuria ni wambiriirie gutabanio niguo gutigirira aria othe makoretwo magitabanio ciiko ici ni maikio ngono na kung'ethanirwo nao kiwatho. It's very sad that we have teenage pregnancies in our country today, right? So many years after independence, and it's really sad too that those that we are supposed to protect, we don't protect, and we allow them, right, to be exposed to elements that they're too early, right, to get involved in or to be exposed to. Girifotera Kameme TV mutaburuko wa mohoro niye njitagwo Wangui wa Muiruri. Ni rugano ruria turura twambikira ndereti ya muthenya wa umuthi no mbere ndaya twakorwo tukinyitanira na Gladys Chania. Gladys, yes, you look very nice. We mwega muno. Ne thegio muno. Umuthi uma muthenya wa ku appreciate caregivers. Ala, November ni mweri wa ku appreciate caregivers, andu maturutagira mawira micii ta domestic workers, matereba, gardeners, kana we appreciate icon ni hota kurwa muciari waku mukuru kana coco waku mukuru, we appreciate you mara appreciate makahe okay. Okay, ira thank you kana okera mundu ngi thank you. Tariu ni mwiretu wakora kwa nyumba domestic manager ni ndamwira thank you Joan ni gutuma njukire thaa 10 na hote ukinya Kameme. Okiraga agatigera ni wi sawa. Magiuma thaa 10 ni makoragwo okirite thaa 10. Tukijire thank you nani. Thank you wage cini tondu wa gukoraga haha.
Rĩu rĩ andũ matikero thengio akandua maikio kĩndũ rĩu ndũkĩgeithania haha kamera Wĩroreri wa Kameme rũcinĩ rwega ndakũgeithia na nĩ ũrakĩigua ũguo twĩ roho juu nĩ tondũ tũkĩrire tene nĩgetha tũhote kũroka gũkũ twarĩrĩrie maũndũ marĩa me mbere bũrũri-inĩ koguo mũraigua ũhoro wa ciana citũ kuoha nda mĩaka ĩtakinyĩte marĩ o thukuru. Haya twambĩrĩrie ndereti twĩna Lydia na twĩna mũndũ ũgwĩtwo Julia Shege na tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria ndereti ĩrĩa yakorwo tũkĩarĩrĩria thaa ici yĩgiĩ ciana gũkorwo cikĩhikana cikĩohoka. Koguo kuga angĩkorwo ndĩirohokire mũthenya wa kĩgeranio rĩ nĩguo kamera iramarongoreirie. Koguo matũrĩte magĩte ciana mĩthenya ĩyo ĩngĩ gũkũ kũngĩ tondũ ti hĩndĩ magĩkorwo makĩgĩa magĩa tondũ nĩ twamarora. Koguo ciana citũ nĩ ciagĩire ciana nyingĩ mũno. Rĩu wa mbere ũhoro ũcio nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno nĩ tondũ wa mbere kũronania kũrĩ na unprotected sex irathiĩ na mbere gũtirĩ na kwĩgitĩra tondũ rĩu ciana ici cikinyĩte atĩ nĩ ciragĩa ciana hĩndĩ ya kĩgeranio kũrĩa arĩa makĩgĩire hau mbere kũrĩa mena tuo tũtaronio na nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno na ndĩrona our male counterparts nĩ mara make fun yo horo ũyũ ukona makiandika kana mbica magipost ona nĩo maratũmanĩra mbica icio mũno makiugaga ũrĩa kũrathi na mbere ciana ũrĩa ciciarĩtwo nĩ ciana cia airĩtu nĩ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩgĩa mwana na kũgĩa mwana nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai no ũngĩgĩa mwana wĩ mũrutwo wĩ mwana rĩu kĩu gĩtituĩkaga kĩheo gĩtuĩkaga thĩna harĩ mũciari harĩ bũrũri harĩ mwarimũ harĩ ona andũ arĩa marakuona koguo niĩ rĩ recommendation yakwa number 1 nĩ to offer guidance and counseling sex education kũrĩ ciana citũ cia secondary schools na cia primary schools nĩ tondũ ciana ici rĩ ona amwe matimenyanagia athiaga kwĩra atĩ nĩ aturwo nĩ ndana nĩ nene ona ndaramenya ũrĩa gũthiĩte na mbere agĩcoka ũkĩmũtarĩria nĩ mwana ũrenda kũgĩa rĩ nĩ kũmakaramaka mwana ũcio okaga atĩa na hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ rĩba nĩ okire rĩba na uga nĩ aturwo mũgongo nĩ aturwo nĩ nakũ koguo nĩ tũthomithie ciana citũ ũhoro wa sex education na CS Amina ekĩrĩre guidance and counseling mũno macukuru-inĩ nĩguo tondũ ũyũ nĩwe gũtũteithia kuera andũ arĩa responsible ikinya rĩa kĩwatho ni solution. No, it's part of a solution tondu nao arume ni mekwenda magie na uigĩrĩrĩki onao mekanyire Kamau thatwa mwitire atia magerie kumenya ati mwana ucio ni thina ũramureherera wa mũirĩtu koguo ri watho ni ukwenda ukinyithio wega biũ kũrĩ airĩtu kũrĩ men acio mararuta wĩra ũcio na airĩtu istora maici sauga haha guiding and counseling nĩ gũkĩendeka na tũirĩtu itũ na inyuĩrĩ geriai mwangaindwo rĩ mũkathikĩrĩria tondũ no ũgĩkorwo no kwĩrwo mũkĩragwo na mũtiranyita koguo andũ othe nĩ mekwenda mwĩkĩrĩre ũndũ ũyũ na aciari mĩciĩ-inĩ kwaragĩria twana twitũ twa tũirĩtu kũmera the advantage na disadvantage ya gũkorwo mwana ũkĩgĩa mwana wĩ mũnini maũndũ ta macio reke ona maũndũ macio namo mambĩrĩrie mũciĩ ona tũgĩthiaga macukuru-inĩ Tanzania nĩ debate njega twĩ haha tondũ tũrĩ atumia na ngĩririkana rĩrĩa twareragwo niĩ tuonaga mwanake tũgathiĩ ihenya tondũ ndũngĩendire gũkorwo ũrũgamĩte na mwanake thaa ici rĩ nĩkĩ gĩthiĩte na mbere aciari nĩo matiganĩirie mũno atumia ona tũtige na athuri tondũ athuri nĩ nyamũ kuma tene mũthuri very dangerous na nĩkĩo tweragwo nĩ atumia aitũ atĩrĩrĩ ũngĩthekia mũthuri ũngĩthiĩ ũgĩthekaga barabara-inĩ ndũkũhĩtania na nyamũ ĩmwe ĩkũhĩtũka nawe no rĩu ũcio nĩ wĩra wa mũtumia tondũ mami witũ nĩ atigagĩrĩra nĩ tweka ũguo thaa ici no ũregeretie kamba Gladys. Gwenda kwamba kuga ũndũ ũmwe wĩgiĩ acio ciana icio ciragĩa mahuci mathukuru-inĩ na njĩre mũndũ ũgwĩtwo CS Amina Mohamed gũtirĩ policy ĩgũthondekwo njerũ Kenya ya gũteithia mwana ndakohe nda koguo nĩ atũtigithie ndeto cia policies it has nothing to do with the policies ũhoro wa boardroom nĩ matige biũ tondũ mĩbango yothe nĩ mĩingĩ mũno ĩbangĩirwo boardroom na ĩtingĩteithia ihurĩte kaingĩre wanyita koguo nĩkĩ kĩranindi thĩinĩ wa mũndũ kĩũmbe thĩinĩ wa mwana ũcio kĩũmbe ta mwana
na mwe turamwita mwana ni tondu wa miaka no ti mwana thiini wa biological terms tondu ni arohanda koguo thiini wa system yake ya mukure no mundu mugima wako mukinyo wako gatia wako handa no eguteithio ati ahote kumenya ati thiini wa muture ni kuri steps tondu kuohanda wina miaka 15 kana miaka 16 ri corona health hazards thiini waku ni wanyita no ni njugite maita maingi o nyumba-ini ino ya Media Max ngauga ati values cito ta a Kenya kurutia kuri families na ngacokera maita maingi na ningwihoya muno maundu maratware thiini wa media makinyagire thirikari nekahota kumeciria tonda twaragia ni matoka matigo kundu kuriku o kundu kuna ni mahitia muno andu ni mahe media ta informa giteo gya maundu marario guku tondu tigiuka kwaria guku thairia tukite guku hatena bata na tutena umithio family institution juga ni institution ya mbere ati mwana ni igira nda ya nyina ethini wa family mwana ucio ure arerwo ethini wa ndeyo mieri okena ni ya bata muno acoka aciaro thini wa nyumba yo ri aruto mitugo iriku wanyita arero ati agikura arero guthakagwo atia mithako ni iriku ni muthako riku wa banyi ni uriku tari wa banyi wona wathi thukuru tondu ona tukibremagi arume ne tumenye ati hena ciana ciohete nda kuma kuri ciana otao oire mathomaga nacio koguo wangeci tutekwariria mwana wa kairetu turariria nginya mwana wa kahii ucio thire akoma na kairetu kamwenzake karia mathomaga nako ni wanyita hena mwana wa standard 8 akomire na kahiga standard 8 tondu from 12 years thukũ ici ona kahena konoka impregnant kairetu karia kangi ni wanyita ciana icira need kwirwo atia sex iyo tweta sex education na tondu ni story ne kona kumenya kuri ni as psychologist ni gwenda kunyihia horo uyu njuge ni kuri kindu thiini wa mathukuru gitago school health thiini wa curriculum ni kuri school health no ndora wa mageganya thiini wa bururi uyu wina structures aruti ngia wira matiuwi nginya mawira marame mao school health thiini wa mathukuru era for under county government mumenye education thiini wa ki wa national health thiini wa ki wa county government no tondu school health thiini wa mathukuru ri na me national ri no rethie gwika school health mathukuru-ini na department yo ni ya county government tondu school health mandu maturaririria ri ni public health mandu maturaririria mama huna kina ni public health na yo ni county government ni mathiaga mathukuru-ini maya metaga national government devolution ikaheta yaga ya ni andu no itiga ya netie tondu arutia wira ri matirathi kuruta thiini wa kundu gwetagwo Rwanda maundu ma kugia mahu ciana cieni ni manyihite muno na gitumi ni giki woria kiuria uga tugikura na gutire handu tugikura wange cikureire thiini wa Kenya thirikari tugikura ona yahiria maundu ma kachari yarehira nyumba 10 initiative iyo ni yokire handu-ini ya tugikura nigetha thiini wa gicunji kia andu 10 ri gicigo kia nyumba 10 ri ngona mwana wa wangeci uria areka ngatara kana ngarehe thiini wa gicagi-ini kiu uguo but tutiaha embrace nyumba 10 initiative niguo lady no nyende kumenya atiriri tugithia na mbere na nogu madam Chani auga mutumia role yake oreire ha tondu uragikora atiriri amwe ndirarorire rugaro ru ndirona ciana imwe icio ciena mahuma maithe ciena mahuma maithe na ona angikorwo mutumia ni arera mwana ndagathie kuhutahutio ni anake na kuhunjara kana athuri angiri ndangeciriria baba wao kana mumuciari ni ekumunyita ukwira ate mwana waku horo wa ithe tondu reke kwire andu uhinga niguo uranina ciana citu mwana ageire kwire ate iguru ria ithe ni meciria kana ni hatwathire uru muthuri ni muthuri kana ni baba wao kana ni anko yao kana ni guka wao mwana wa muiretu ni agirirwo gukorwo akirwo ucio ri mutihanaine
na hindi ciothe ungikora mwinake ri onako ne gugukorwo agikugitira ri kwi maundu mwana wa kairitu nya gugukorwo akimenya ndagwo ni kuhutahutio ndagirirwo ni kuigirirwo ciero-ini kwi maundu agirirwo ni gukorwo akimenya. That's number one, irrespective to tugikora tene ri ni tweragwo ona taru ugitwara baba anyu cai ni uramba kwirora rora uhana atia kana ukera your brother atware ariwe nona riu kaundu kau ri aciari ni magwo ni gukorwo makira ciana cio cia tuiretu no nao ndirama blame muno tondu naguo bururi witu hari oriri especially the single mothers to ni jaritie nao muno especially kura gwitu kangima majeru tugwika atia toru uyu no nginya menyera aguikara aragoka ahinga thukuru atwaro gwa cwe thiku ithatu atwaro gwa tata we thiku mathaa magike atia mweri ugithire koguo aciari ni magukorwo mena bata na ki mena bata na ciana ciao cia tuiretu akorwo rathi gutaha mai thie nako akora thie kuna thie ni guthi mukiaragia kwi maundu mungiaria mwi hamwe na tondu murigo uyu ni urarituhira murigo uyu wa kwariria mwana iguru rigie ithe ni muritu ri ngwicire riu tukwariria thuri tondu riu ri mwana ni amenyanirire na ithe ukoraga nginya mwana ni mukuru ena nyondo nene na atinda cuhirire ithe aratinda agikisi ithe ati ona monana na ithe ni gukisana muthuri ucio ngimwira ati tondu riu mwana ni amenyerire uguo ukwambie kwira mwana ki nguga thuri mambe mekinye na ndiyo uria mageko tondu ona ni undu ucio ni ukona kiha muno kuigua ati mundu ni gukoma na mwana wake na niguo atumia makihurire na kuunjera bara kwena Facebook macarie ikou andu aria agima mutigane na twana nyumba no on the other hand ta muciari wa mwana wa muiretu turi atumia tondu ithuĩ riu no ithuĩ tungihota guteithia ciana citu ni twagirwo gukorwo tukimaki very close mwiraga mwana undu cararuku mwihage uhoro wa ma oria arathie internet-ini akona maundu mangi na rimwe na nduramenya hari ori ndungimenya kana wekira internet nyumba no ahe mwana thimu ndumenya kiria rirora no ata muciari okay ni twagitwikire very busy tondu ingirona mundu arakinya mucii thaa 2 thaa 3 na ni mauma wira oko ni mundu ekwarite miariro yake guku tauni no ni mundu ni ageragia gu create time and especially muthenya uria utari wira tindaga na mwana ucio waku muheage uhoro mwirage uhoro wa ma tau ni mwana wakwa ni ndimwira weko umenya ni gugathio weko ni ugathio na tutige guconoka tweherie giconoko tondu na mami witu ni nginya rimwe ndakira ngauga my mom is so evil areciria nikigira tumeciria maundu maruna ni ndikaire tu kanitha no umuthi ni ndikagia kumenya mami witu ari na positive niguo enda kuikira undu thiini wakwa na ndaconokaga anjiraga reke ngwire tondu ndendete kanitha muno we njeri umenye pastor karo amukuagira Bible o muthenya otindaga ku no na ni ngakira uguo ngauga atiri haiya mami tu aranjiciria uguo niki umuthi uyu no njire mwana wa kairitu ni menyaga gitumi kiria kiatumaga mami tu anjira ro riku na ndaconokaga kunjira na nikio ndi umuthi ingiuga uria hana koguo na inyue ciana inyue mwicii mamu anyu akwira undu tiga kuona tare gukorwo evil menya ati hari undu arageria gu communicate nawe undu ngicania ingenda kuria ni njui wina undu wa kuongerera mau mothe makorwo tukeria no nyende kumenya atiriri mwana wa kairitu abataire gukorwo ke introduce boyfriend kwi nyina ri thaici ndi makoraga ciana ciina ma boyfriend nyumba na nyina eku na baba onioi na mathiage bara tondu marauga ni ona ndamugiria ri agwikorwo nake ona tikaba kindehere ndimumenye gwiciria hau niho turouga ni kuohoka kana ni gutarukanga kwa family values na tondu family values ri thini o nyumba kwa gusetwo family values nyumba twaru wikara atia tondu family values no cireha national values wanyita na tari tungirora uhoro uyu tucoke hara biu ha uhoro wa ciana mathukuru-ini ri ungirora wega ni ukona ati ti kundu guothe rate ihianaine warora Kitui warora Kilifi ni kwagwetwo Murang'a ni kwagwetwo Kirinyaga miohere ya mahu ni ngurani hena itumi ni kuri the agents iria cituma maundu macio mekike tari uguo wagweta ri mutugo ta ucio ti kundu guothe ungikika no kuria irekika ri ni kuria family values iterukangite nwanyita kuria andu nginya matire na thoni nginya aciario enyewe na ni kuria itumira cia nginya cio magethoni tondu no okorwo ringi mwana ucio wake ri ararora kona thiini wa mikarire yake ri mwana ucio wake ni wangimuteithia ringi na agithie njira kana agithie street-ini nwanyita no riu maundu macio mothe wangeci he uria thirikari ingihota gucokaniriria kumakohes
mahote guteithia mwana uyu na ni kwanjia ithomo cia sex education na school health tene mundu agikura akure yoi nigetha mwana uyu we primary ri akiona mwana wa secondary ri mwana wa secondary akoro role model ya mwana wa primary nake mwana wa college akoro role model ya mwana wa secondary na nieshania ngakoro de role model ya mundu wa university. Wow, turathi na mbere na kwariria horo wa mwana wa kairitu na atumia aciari ma muhure thimu nigetha mutwire thina wiha reke tukorwo tukigwa ngura ndiu kae na kana kairitu ngura wagasi kwahana atia kwega muno guko mwena wa Thika ni ndokeithiria madam Chania ndagika muno ngura ni na Lydia na Julia niguo ni mageithika ni na ni kingiga ndereti muthenya wa muthi ngaiga atiriri nema uhoro gukinya haha wagasi ri agirwo ni miena yothe mwarimu uria wina mwana wa kairitu na muciari na muiritu mwenyewe onake agatuika wa kwaririo toguo atongoria aitu marauga na nigetha mama akairitu akinyanire haria hagiriire niguo ngura na ithuĩ arũme ona ithuĩ tũgĩkinyĩrĩte twakĩroraga mũndũ ũrĩa aragĩthiĩ hau thutha hena ki nĩgetha rĩrĩ tondũ we nĩwona weka maũndũ maku no megũthiĩ na mbere nĩguo no kairĩtu nĩwagathũkĩria mũtũrĩre wako ona ũrĩa arakahikia nĩwagathũkĩria kĩroto gĩake nĩ gĩathira nĩguo rĩu ngaiga andũ acio othe nĩmagĩtema itemi-rĩ mũkairĩtu no gatuĩke ya gũkinyanĩra nĩguo ijoke njari kaũndũ kangĩ kegia atumia nako nĩ he research njĩkĩte ngona atĩrĩrĩ nĩma atumia nĩmakona wĩru na ũrĩa ũngĩ tondũ rĩrĩ nĩguo ndanoni broti iria ndanaikara kana broti iria njĩkĩte research ũkona mũtumia matiraranĩria ũyũ matiraranĩria na ũyũ ũyũ matiraranĩria na ũyũ nĩguo na arĩa manaikara broti nĩmegũkwĩra ũhoro ũcio ndagwĩta nĩguo yani kuona matirĩ kimoja rĩu mũkwĩtĩka atĩ broti matirĩ kimoja gĩikaro kĩrĩa maikarĩte na bũrũri wothe matingĩnyitanĩra nĩguo magĩkorwo me kimoja no meke maũndũ manene na no mathure mũtongoria ũrĩa mangĩenda kuma MCA nginya president nĩgũkwendwo gwethwo gacindano atumia mathecwo ka ũiru manyitane rĩu rĩ ndũgĩtithie thayũ ngura mũndũ mwana inyuĩ nĩguo reke tuoe thimũ ĩngĩ hello haro wangeci ĩyũyũ muriega rucini nĩ kwega mũno mwanĩki tetũ kũhana atĩa tetũ gũtina ũru turamũkĩra kameme wega ũrĩa mũratũtangĩria maũndũ mega ma gũthondeka bũrũri ũyũ witũ nĩguo na tũgacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa mataro marĩa mega mũratũthomithia hau thengio reke njoke o mwena ũcio wa mwana wa kairĩtu njuge bũrũri witũ nĩ twaiguire ona ithuĩ thoni mũno nĩguo rĩrĩa tũkũigua maũndũ macio makĩhanĩka ũrĩa tũĩ atĩ ciana citũ nĩcio tũrategemea nĩguo niĩ reke njuge mũciari wa mbere rĩ nĩ ambe oe jukumu yake kuma kũrĩa mũciĩ nĩguo mwana ũcio tũmwerekerie cukuru rĩ nĩ twambe tuoe mũndũ o ũrĩa agĩrĩire gwĩka mũciĩ okorwo nĩ mwana nĩ mũciari wa mũtumia reke arĩrie mũirĩtu wake agĩkinya stage ĩyo ya kũmenya ũndũ ũcio rĩ reke akorwo arĩ na ũũgĩ wa kũmenya atĩ haha stage ĩno ndakinyire nĩ nderirwo nĩ mamu ũrĩa gũthiaga nĩguo reke atige gũkoragwo atĩ gĩthomo gĩothe twarekereirie mwarimũ nĩguo tondũ mwarimũ kũrĩ ona subject rĩngĩ atarĩ hota kũmĩhinyia ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo na rĩngĩ mũciĩ no kwa mwana ũyũ nĩ ahutĩirio kaũndũ akĩrwo haha twakinya tũtikinyaga gũthaka o tũrathaka nĩguo na patu gacoka ngauga mũciari reke akorwo atige ningĩ gũkorwo na mathaa maingĩ mana kũu nja gũkĩra ma gwake mũciĩ mathaa ma hwainĩ reke one time ya kuona ciana ciatinda atĩa kuruma tinda nĩkuo harĩa mwarimũ anengereirie mwana mũciari-rĩ akorwo akĩmenya atĩ arĩ moko-inĩ mega nĩkuo agĩcoka cukuru agakorwo arĩ mũmĩrĩru o maũndũ marĩa areka akĩririkanaga toguo mũtarani ũmwe ndaigua twĩra hau atĩ nĩ aririkanaga nyina ũrĩa amwĩraga agacokia ngatho no nĩ oĩ atĩ nyina hihi no korwo nĩ kũmũtarana mũtararu no nĩ acokire kuona haiya ciugo iria nderagwo nĩ ciandeithia haha koguo ngenda kuga o mũndũ anyite harĩa harĩ hake mwana anengererio mũciari nake mũciari akinya gwake mũciĩ amũtarĩ ũrĩa kwagĩrĩire thengio mũno mwanĩki thank you Kirofi Erda Wagesi yes Erda Kirofi mahiũ kabisa Erda atongoria dia kĩmageithia mũno rũcinĩ mũrĩega caria twageithĩka mũno Kirofi
Thengi rente na urenda sokia gatho agethini to kwaririria horo wa tuiritu tuitu kahinda-ini gaka cukuru hingitwo niguo na ni concern nene tondu tuiritu agethini tukwenda turorwo na maitho meri turorwo kuma kwi muciari gwi thirikari kwi mwarimu na mundu wothe nginya wa community akorwo akimenya muiritu ucio e moko-ini make wa geci niguo na njugi atiriri reke aciari tukorwo tukimenya ati mwana wa geci tucokete tene hindi iria mwana aroragwo ni andu othe tondu hindi iyo nituonaga gutiri mwana ona ungitikirire gwika kaundu koru kana mami wao eho kana ndari ho muiritu ucio onaga kana mwana ucio onaga maitho mothe niwe marorete niguo na ndangietikirire kuhitia na wa geci ni ndiramaka muno tondu airitu aria marathi cukuru ri nä kå raripotwo cases nyingä må no cia na kä no nyende kahinda-inä gaka njårie aciari arä a maramenya mwana wao nä ageraga handå gathaka-inä kana handå hatarä na andå aingä agä cukuru wa ngeci-rä mamå ciari agatigä rä ra nä anengera mwana å cio må ndå megå tåaga nake kana nä mwana å cio kampani okorwo ndekå hota kå mumagaria wa ngeci niguo na njoke njarĩrie imaramari iria ciĩkaga twana tũu ũguo ndĩcimenyithie kameme-inĩ TV atĩ Ngai nĩ ekũmahe ciana na akamahe ciana cia tũirĩtu niguo na angĩkorwo matikenda twana tũu twao twĩkwo ũguo mamenye twana tũu twa tũirĩtu mareka ũguo twĩna mũtũrĩre mũnene mũno koguo njũrie matige mĩtugo ĩyo wa ngeci niguo na ithuĩ aciari tũ take responsibility ati kumenya kana gaitũ gaka airĩtu nĩ kaumagara ũguo na nĩ gĩa gũkinya safe nginya cukuru na hwaĩ-inĩ nĩ karĩcoka kainũkani na andũ arĩa angĩ. Thank you Kirobi. Thank you mũno wa ngeci na ndereti ĩyo nĩ njega mũkinyĩre hau nĩgetha tũirĩtu tuitũ tũtigakĩũre. Thank you Kirobi tindia thayũ. Margaret. Wa ngeci. Nĩ kwega mũno karatina kũhana atĩa mwana witũ? Tũgũtirĩ na thĩna no kũhorera na gweterera Ngai. Niguo Riu ndina mwana wa muiritu na riu thina ria tugeragira ni aciari aitu mangiatwirite kabere hau turitiho tungiri niguo riu ndingira muciari wothe agerie kwariria mwana wake niguo nigio tuhota kumateithiriria tondu ithia aciari nithe tungihota kumateithiriria riu nä igara rä a ndingä magerie kwariria muno tuhote kwariria ciana ici citå nginya tå rathimä te nacio nikio tuhote gå thondeka rå cio rwao niguo niguo ndingĩenda gũkwĩra tu mũrathimo nĩ Jehova na mũtindie wega. Amen. Nawe rathimo Margaret no geithanie karatina. Sawa, thank you. Haya, tuthii na mbere na kurora feedback igire kana ithatũ na nigetha tukorwo tukirikiria na ndereti ya umuthi igire kana ithatũ tukorwo tukiona andu uria marauga. Mundu gwitwa Eunice Githuguria akiuga aciari na community ni magirirwo kana ni turacangira ni kuiga ciana citu rumu imwe na no kuo turakoma niki gikurigiria onacio onake ecirie agerie no akirima ni aracamania na okira ni aracamania na andu muhiriga wa Ibrahimu ningi mbeca ni iraga hatari-ini ni iraiga hatari-ini tuiritu twitu mundu onie mbeca mundu onio mbeca agetikira. Haya, mundu gwitwo Jomudi aciari nio maregete wira wao matuire matuire ciana ciao ni cia arutani wira wao munene no kuriha fees na kugura uniform nacio ciana ciamenyire maundu nginya gukira aciari yao haha no Ngai okire. Mundu gwitwo Charles Ireri wa Shamata muciari niwe uremetwo ni wira wake matitaraga ciana cia airitu ona aciari amwe ni macungagiriria mitugo rimwe ciana ikionaga mwana ucio angicoka umwire atia ari weka ni uru ati uria eka ni uru. Mundu gwitwo Bruno aciari nio magire mahinda ma gutara ciana ciao megwatagie me busy muno magethera ciana ningi ona mathukuru ni gufatie gukorwo na irathi cia kurutana bata wa gwithema ciana cia airitu kugia ciana. Bruno mundu gwitwo Penina Muthoni kuma Ndugamano wa Ngeci ni maciana thiku ici ciana ni iracanuka tene cire nini ningi igakura na retia iguru ciega igakura na ikamenya maundu tene. Aciari ni marute airitu mitugo ya guikara wega kumahe motaro na wathuri ni magie na thoni matige gwicambithia ni methe andu a marika ao atumia matige na ciana ciao bad bure kabisa. Murega wa Ngeci na ageni yaku turiega njitagwo Kivunja ndikayore mawoni makwa hari mahuma ciana cia thukuru 90% marahirwo ni ciana cia tumwana orika oriu ni uge wake
Hai Wangeshi, shida kubwa ni sisi wote. Tena Wangeshi, ndungionile tuona kirafu saa hii mtoto ndiye anakuambia kwenye mnaenda, tena mavazi zenye mnavaa mbele ya watoto. Haya, mudu nakio. Na ugu niguo ndu marathie na mbere na gutwira na ni ndereti iria twi nayo na ni kurikiriria turathie na mbere na kurikiriria na tukorwo tukiuga ciugo cia mwisho. Gladys Chania, kihonia tuga ni kiriku? Kihonia kia maundu maria twina mo right now thiini wa bururi witu wa Kenya ni values na family values. Reke njuge maita maingi taru ni tondu turagweta horo wa ciana cia thukuru ni turarehe mwarimu ho muno. No reke twoe undu in reality critically wone ati mwana uyu ndenohera nda thukuru kirathi. Arohete nda eja wa kirathi. Na mwana eja wa kirathi ni wao. Mwana eja wa kirathi ni wa muciari na community. Mwarimu atwarirwo mwana areketie kurerwo na akonio njira ya mithiire ya muikarire. Mwarimu ageka grooming na guthomithia mwana gwikira githomo thiini wake thiini wa mutwe. Kwa thiini wa bururi wa Kenya Wangeshi ni kwenda guhe second degree. Thiini wa Kenya twina structures ciganete kwaria maundu maria tugaga ati ma culture mathirite. Wanyita tutago kugutu mwena wa central tondu kuturariria ri cultures nyingi ni ithirite ta cia FGM although cirio kuna ni twecieku ta tuko thini wa community ni twecieku na ni tukumwihoya FGM cithire thiini wa culture citu tondu FGM mwana ekugimario wa muiretu na katuga ni mutumia ko maundu manyina areka nake no eke uhoro wa contemporary cultures unokwenda uthire no nino fiu ni wanyita no ni tugerie gutwika role models na ni njokagira hau na hinya muingi muno aitha ni mekirire aitha ni mithiire aitha ni miaririe mwana ndagataro tu no nyina ni ahote kugia mentor na ahote kugia mundu ungi angihota gukofia mikarire yake mami wao no akwate na mikarire miega no tondu neighbor nake ena mikarire miega ri na neighbor no ahote kwariria mwana ucio no atathika thuruke through neighbor na nikio wataithikaga through tata wanyu na through shosho wanyu ona mami wanyu akorwo ecingo mother kana angikorwo ari u tondu community ina that structure ndekererie na ngugwete horo wa Rwanda ni kuri igoti ta Gasasa koti Gasasa koti ri ni nyumba 10 ya guku Kenya andu ni magacirithia nyumba 10 ni andu aitora magakorwo makimenya na noko mweta unini cieku thiini wa tauni such that dona mwana wa redia farafara agika maundu matagireire no nge na confidence ya kwira redia ni na mwana cio ataithike ona ni ya kumwariria na hegitio ta mundu muhima kumukira. Lydia ni nguga atumia ni tuwe role itu ni tucokie rui mukaro tondu ithuĩ nĩ tungihota angikorwo ni twatarirwo ni aciari itu na tugituika kiria turi ndukeire wita mutumia nawe ariria mwana waku nigetha nake afuate njira ĩrĩa wafuatire na oguo Madam Chania yuga ona neighborhood tariu kuria tuikaraga in the apartments oguo twina ciana cia tuiretu kou na ciana icio na ringi ni cigukaiga gucerera ikara nacio thi ta muciari uciire tau ndai na twana 10 turokite silipover tuiretu ya bagi ingata tumwana wakwa nyumba gikana tuiretu ngigia na freedom nao makinjira maundu maingi ngimahe freedom mekero mothe mekwenda in the house no na tugatereka makahinguka na muthenya ucio ndiathire wira muthenya the 24 hours twari nao hau uguo kamera uria kwagirire kairetu uria kagirwo guikara tungigeria kunyiturira maundu ta macio no matuteithie ta society. Yeah. Julia. Ni meciria makwa matitiganite na my colleagues ule marauga undu wa mbere ni mentorship. Yes. Ni twagirwo gukorwo tukecia na ici cia iretu na cianake mentorship na to kwiyugithia o mundu hari ari ni njui taru Madam Chania na Lydia ni mekaga uguo ona taru gwitu uria tubangite ciana ona ciarikia ciahinga thukuru tukameta hamwe tugathie tukamariria ni twagũka na structures cia mentorship niguo ciana ici cikorwo cikigia na mundu ungi uramatara tondu naguo muturire uria uhana wa Kenya mundu mwe haha aria auga airetu matiretiga kuhanda ni tondu wa mbeca iria maraheo riu mwana uyu angikorwo atoe taru especially na ndiraingirira andu anduthi
andu anduthi aingi ni mohithagia ciana ici nda muno especially iria cirathie day schools ni tondu mwana uyu nde na fair ringi nyina ndanamuhe 10 no mundu ni amweterera harera ni amuhe lift amukua tuho amutwara thukuru riu hwaini onake munyitanyita ri mwana uyu ndaramenya ni ati agetikira ni tondu wa tubesha tutuki araheo koguo ni twaguo ni tuhe ciana citu mentorship na tumonie njira na wakere naguo tutigutigithia Madam CS Aminathi no nginyanagia tumwire maundu maya makwaragia mari kuria boardroom makwaragia mari kuria wabici ni moke ground ni oke oneterere turaria horo wa kangima kana mathioya ciana ni ithano ciena nda niki kurathiete na mbere na tugwika atia tondu tukwaragia tukaria ha TV ni tukaria tugathie na ni urumura na guga tore Madam Chania auga tukiaria haha ri ti mathaa turate tukire tene muno thaa 10:11 na koguo tukiariria haha ri turaria tukimenyaga ni atia turauga na koguo mundu wothe wi thirikari-ini aria megie githomo maranyita uhoro uyu makorwo mari very serious koguo riu uria ingiuga policy icio cirathondekwo na kuria ni tuthie ground tugetiriri mwana onu wa day school kira kiratuma ohe ndari ni giki akonu wa secondary school ohete nda ihinda-ini riri na niki undu giki not to get policy today not to make children pregnant they will still be pregnant tondu riri policy ori haria uti undu twikite urateithiriria ki then the last thing ndenda kuga na tondu ni implemented yo he operation na no njuge tondu na counselors makirio ha twikaga turamita operation 3M operation 3M ni akuga mwalimu mtoto na mzazi tugacombine andu acio mari othe hindi turariria ciana na ciari na arimu maguo makoro mari hau ni tondu muciari rimwe aigua ni kuraririo ciana no we ri ndaguka aguikara ona kugethe ni mwaririo mwirirwo atia koguo ri tukiaria ri muciari ni akorwo ari hau niguo akokira mwana uyu tiriri uguo murerwo ri ni mana ni we ni wega haya turathie na mbere na kunyitana twatigaria ndagika onini nigetha tukorwo tukirikiriria na hihi muno ni twakorwo ni nyenda gucokera maundu maria twauga na muno kiria gia bata muno ni ati ciana icio imenyithio ngoko egirwo ndikagie itumbĩ ri no kurira njogo na riu ri mwana ri ni erwo atiriri na kuri hindi andu meritwo mambie ciana ciambie guthomithio sex education na andu makinege na muno nuona kiria giathie na mbere ni ciana ciire tuciaririo muno maundu ma sex education ni nyonete andu aria America riakwa na miaka ta 2 kana 3 ti othe airetu acio makomagwo nao yani gukoma na muthuri ni tada mundu eno uyu ni akoma nake uyu ungi ni akoma nake uyu ungi ni akoma nake airetu acio ndamarora ni nyonaga matiyo value ya mĩĩrĩ yao na ni undu wa kwaga githomo no njuragia atiriri Chania mwana bataire kwirwo guthomithio maundu ma gukomania na mundu ma sex eha thiini wa mukurire wa mundu ni njugaga ona go mukurire wa mundu na gwo no structures tariu umuthi turario ni ukora mwana wa miaka 9 na miaka 10 aragia menstrual periods aragia ki menstrual periods that means mwana ucio no henda ena miaka 9 kana na miaka 10 koguo hatire na ndirogo itegwitigira ni tondu wa githomo giakwa gia psychologist na ndora memoka gwakwa wabici gwetha uteithio hatire kahinda mundu atagirirwo ni kutuika empowered kana ni kuheo information aekoro mwana wakwa ni wa miaka 3 na nioria kiuria haria TV-ini ona kaundu undu ucio mwire na njira ya githomo aekoro mwana wa miaka 5 na ria kuria dad kana mam aya mareka atia mutaririe uria mareka no mwire consequences cio nducio ureko wanyita koguo tutikarie horo wa miaka thiini wa health education ni kuringana na haria undu ucio wokira haya kiugo kia mwisho tariu ndakorwo ndigiciria tariu December no ri twana twingi ni twatuhiri ni twathie kugimario kana kurua ritwa ria Gikuyu ngwiciria ona ni tukwenda tucenjie undu gukoragwo kwina issues ta icio haria ciana cia tuiritu gukoragwo na section iyo ya gutaro matana thie secondary mutigike uguo tondu twirwo mathane magithira ai ngiona muthenya ungi thank you muno tucokie ngatho ni undu wa nyuguka gukira tene ni tuwi mundu wothe ukiraga tene ni mutongoria njamba na muno muri atumia na ni twaririria maundu mega megie airetu aitu na githomo kigie maundu mao na nigetha matige gukorwo magituika aciari mari ciana thengiũ muno mwacoka kwanyu mugeithanie muno thengiũ muno mwirori wa Kameme TV ni undu wa kunyitanira na ithuĩ twambe tũikirie hanini na nigetha tukorwo tugicokereria ndugathie haraya.